Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Niĩ nĩ ngwenda gũkwamũkĩra na ngũgeithie mũno makĩria kiumia gĩkĩ kĩrĩa ndĩrenda tuthiĩ na mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ cervical cancer ĩrĩa thĩinĩ wa rũhonge rwa WHO twĩragwo atĩrĩrĩ January nĩyo cervical cancer awareness month, na koguo nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ prevent, screen and also create awareness. Ũguo nĩguo tũrerwo. Dr. Kĩnuthia Njenga kuma St Peter and Nance Medical Center kũrĩ mwena wa level 4 hospital Rwaka nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ thengio ro rĩngĩ. Asante sana Wambui na nĩ ngatho nĩ kũnjĩta. Yes. Ũmũthĩ ndagwĩta twarĩrĩrie kĩndũ makanitha oro ndũmwe na nginya ithuĩ nĩ tondũ wa cultural differences tũkoretwo tũkĩhũra mũno. Vaccination ya cervical cancer tondũ hĩndĩ ĩrĩa makanitha maigua atĩ tũtũ nĩ tũirĩtu twa mĩaka 10 makoria nĩ kũmahingũrĩra makĩonane kĩmwĩrĩ kana nĩ kũmahe rũtha magane ro view. Na bata wa HPV vaccine harĩ ũhoro wĩgiĩ kũrigĩrĩria cervical cancer nĩ ũrĩkũ? Thank you very much. Na nyambe njuge ũndũ ũyũ ti mũgeni. Ũngĩrora mwaka wa 2006 World Health Organization na FDA na CDC nĩ metĩkĩririe njanjo ĩno na makiuga ya thecwo tũirĩtu. Njanjo ĩno yanjio nĩ manjirie ndĩta iria rĩu marũmĩrĩire iria tũĩ, na UK nĩ rũmĩrĩire mũno, US nĩ rũmĩrĩire mũno kũrora effect ciayo, na rĩu tũrorete mĩaka 20 since mamĩanjia. Vaccine ĩno yanjio tũirĩtu na kaingĩ thecagwo kairĩtu gatonanĩte kĩmwĩrĩ. Angĩkorwo kairĩtu gaka nĩ less than mĩaka 9 rĩ nĩ gathecagwo njanjo igĩrĩ nĩ ũndũ wa boost immunity ĩyo. Angĩkorwo nĩ gakĩrĩtie 9 nginya 15 nĩ gathecagwo njanjo ithatũ, na icio nĩ cia boost immunity biũ. Mũtumia nginya mĩaka 45 no athecwo angĩkorwo nĩ ambĩte agekwo pap smear ndarĩ na cancer tondũ ndĩgĩkorwo ĩna bata, na akorwo mũtumia ũyũ nĩ aceketwo HPV DNA test agĩkwo pap smear akorwo kana hihi nĩ agĩte na exposure. Akorwo ndarĩ ũcio no athecwo njanjo nginya mĩaka 45-46. Now wona warora njanjo ĩno ndĩheagwo atĩ nĩguo mwana agane. Ĩno ti family planning. Ĩno ndĩheagwo atĩ nĩguo kĩ nĩ tondũ wahota kũrera mwana wega na kanitha ũcoke mwana wakonanekana mũndũ wĩna virus ĩno, na virus ĩno angĩgwata na immunity mwana ũyũ no age kũgarũra mũrimũ ũyũ. Mũrimũ ũyũ kaingĩ rĩ na nĩ tugĩte haha rĩ nĩ uninĩte andũ aingĩ. Tarĩu bũrũri ũyũ nĩ tuonete ũkĩanjia kũnyita airĩtu a mĩaka 20s nginya 30s tondũ mũndũ agĩire teenager tondũ nĩ tũrerwo ciana rĩu nĩ irona kĩmwĩrĩ tene. Ciana cianjagia nginya mĩaka 9 teenager. Ona research ĩrĩa ĩrĩga nĩronanirie by the time mwana akinya 11 teenage years about 14 years nĩ onanĩte kĩmwĩrĩ bũrũri ũyũ. Na nĩ ũraigwire WHO ĩkiuga atĩ kwambĩrĩria research ya kũrora virginity, yani twana twambĩrĩirie akorio ũkinyĩtie hahi tarĩ ngĩ ũhoro ĩgiĩ kũmenyera virginity yaku, na research ngwĩciria nĩ kũhahũra aciari tondũ we mekũhahũka ĩno ĩkũrehe thĩna na ĩno nĩ gũtindĩka andũ mũno. Na so warora tarĩu UK nĩ marekĩte maronire almost irorete negligible kuga nĩ mũnini mũno mũrimũ ũyũ wa HPV kũrĩ andũ arĩa mathecetwo 2006 na kũ. Rĩu mabũrũri mau nginya nĩ tũhĩ tũrathecwo. Tũhĩ tũtũ twathecwo kĩrĩa tũreka nĩ atĩ nĩ tũronekana ona tuo tũtira transmit na tũtirarwara penile cancer tondũ nĩ tũrathecwo njanjo ĩno. Ithuĩ twĩ thutha already igũkinya njanjo ĩkinye taũ nĩ wĩra mũingĩ mũno. Kwanjia kũmĩhũra nĩ kwaga gwĩtĩkĩra reality ũrĩa kũrathiĩ. So ingĩtara na ingĩra aciari rekeni ciana ithecwo njanjo ici, rekeni ciana iprotectwo tondũ mũndũ ũkũmĩhũra nĩ athiĩ thibitarĩ ta Kenyatta kana KU akore andũ marakua nĩ cervical cancer, ũtakanyuĩrĩire ndagĩtarĩ rita aikare kũu mũthenya mũgima akĩmĩhata na mĩhũra nĩguo ambe one thĩna ũrĩa mũnene cancer ĩno ĩrarehe. Na ndagĩtarĩ ngũrie availability kana woneke kwa njanjo tondũ nĩ tũheagwo gĩthomo kĩingĩ mũno, no thirikari citũ tũkĩrĩha taxes na nona ũrĩa SHA maratũgũtha igoti rĩtahana. And also HPV teno gakora nĩ tũrasupportwo nĩ WHO tondũ nĩ ũrona nginya mamirehete vaccination gũkũ. No rĩrĩ availability yayo ĩha nĩ ngũingĩra medical center, nĩ ngũingĩra level 4 hospital, nĩ ngũthiĩ thibitarĩ ya mũingĩ ndĩmĩkore? A very good question. Haha kwaria ma nĩ atĩ akorwo harĩ wĩra thirikari ĩrutĩte nĩ ũyũ. Ona ta gwakwa thibitarĩ nĩ kũrĩ na njanjo ici ti ithuĩ tũgũraga irehagwo nĩ thirikari. Thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra mũnene mũno kũrehe HPV. Ti
even to the almost dispensary level. Kiria twina thina nakio ni uptake ya njanjo ino. Njanjo ino andu matioyaga, njanjo ino andu matirenda, na njanjo ino ni kumathaitha. Riu wanjira ugo ndigakiroka twina murini haha witu producer turoke St Peter and utheshwo. Rikari tuno ritheshwo, that's another question. At this point today, Gavire, the global access to vaccination and immunization they heanite area tu ya nginya ciana cia miaka 9. Gutire kuraheo ciana cia kuma 10 na andu agima. Na kwabata but ciana cia miaka 9 and below iyo almost all over. No itheshwo tuhito ndu rimwe nitigwa atumia mugituhinyiriria kindu gethe no muhaka. Kai mutona rimwe ni murahateria mutumia muno tuhito tunani twakui you the carriers of HPV mutigetheshwo. Ni thecagwo na ni tikiritio ona mabũrũri maingĩ ni mathecaga no bũrũri uyu tuhito tire turaje guthecwo ni undu wa availability ya njanjo. I do believe over time ni ukuona magituhe njanjo especially ya tuhi na ya andu anene na ciana ci teenagers because to way overdue ya njanjo ino. Iyo yoka ni tukumirora. Ucio ni Dr. Kinothia Njenga kuma St Peter and Nan Kurego mwena wa Rwaka Level 4 Hospital. Ugima mwega wa mwiri nginya wa kugiririria maundu tamaya na wa kuya njanjo no kirathi muno tugota ngigurika nie njitagwo Wambui wa Muturi. God bless you. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega.